Mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ni ambĩrĩirie icera rĩake rĩa thikũ 4 gĩcigo-inĩ kia Western kũrĩa atuĩkanirie icigo-inĩ cia ũmbunge cia Teso North na Teso South na kũha mũingĩ ũkamũnyita mbaru hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mweri wa kanana. Hĩndĩ ya icera rĩ, Odinga nĩanĩrĩire atĩ wona aiyũkia ũtongoria nĩ akarora mĩcaara ya maabitha a ugitiri guothe bũrũri-inĩ o ũndũ ũmwe na mĩikarĩre yao. Itanya inene arĩ kũhukia ungumania ruhonge-ini ruru ũrĩa wĩyenjeire mĩri. Natumwambia askari, nataka askari waangalie wananchi sawa sawa, wachunge wananchi sawa sawa. Msemo wa polisi watapata mshahara mzuri, wachi kuhangaisha wananchi. Mambo ati wewe ulikuwa unakunywa chang'aa, hiyo ni takataka hiyo. Polisi watakuwa watumishi wa wananchi, sio bosi ya wananchi. Oho Odinga oigĩte wathani wake nĩ ũkahinga mĩanya yothe ya wĩci wa mbeca cia mũingĩ ũrĩa ũgunĩte amwe a ng'ethanĩri ake arĩa maracihũthĩra kũhe mũingĩ nĩguo ũkamathura. Raila Amolo Odinga amekuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Kenya kwa miaka 5. Najua pale pesa iko. Sawa? Sawa? Najua pale ambayo wale jamaa wanakwenda kama wanatoboa na penya na kuiba pesa zetu. Akisaiba pesa zetu anakuja naye kwa gunia. Ihinda-ini rĩu nĩ okĩrĩire na njira nene mĩario ya mũmbunge wa Gatundu South Moses Kuria ya kuuga ndagimarĩte noguo ndagĩrĩirwo kwĩhokerwo ũtongoria, akiuga ĩyo nĩ mĩario ya kũnyarara andũ a ndũrĩrĩ ciothe cia bũrũri ũyũ arĩa kũruatie ũndũire wao. Juzi mlisikia watu wengine wakinitusi mimi ati Raila hawezi kuongoza, maana yake yeye hajakatwa huko chini, hajatairiwa. Hiyo mtu hapana tusi Raila peke yake, anatusi hata atusi Vijaluo peke yao, anatusi wewe Mteso, anatusi Mturukana, anatusi wale makabila wote ambaye hawataili. Anasema wewe sio wewe peke yako huwezi kuongoza, mtoto yako hawezi kuongoza, mjukuu yako hawezi kuongoza, mtuko yako hawezi kuongoza. Je, hiyo ni ungwana kweli? Muthenya wa rũciũ Odinga akamba hema kaunti-ini ya Vihiga na kwarĩria aikari itũra rĩa Sabatia kũrĩa nĩ mũciĩ kwa mutongoria wa kiama kia ANC Musalia Mudavadi. Ngĩribotera Kameme TV, Gĩtaũ wa Wanjikũ.